Maabitha atandatu a borithi na aria ni Ekuirwo anene ikuu-ini cia anake eri nyina umwe kuma mwena wa Kianjakoma kaunti-ini ya Embu umuthi nimakinyirio igoti-ini mwena wa milimani na mahingurirwo thitango igiri cia uragani. Ekuirwo ni mareganie na thitango ici mbere ya mucirithania Daniel Ogembo kuria athanire mahingirwo kwa ihinda ria thiku 20 thutha wa kuregana na ihoya riao ria kurekererio na bodi nginyagia mwena wa thitango uheane itumi cia kuregana na ihoya riri. Just giving a short history of what transpired on 31st. The matter was first fixed for plea 31st of August. Itua riri rikinyanirio thiku imwe tu thutha wa igoti guteyanira ihoya ria maabitha aya ria kwenda miri ya anake aya eri ithikurio niguo uthuthuria makiria wikwo. Benson Kuria, Waburi, Consolata Jeri Karioki, DC Machine Samadi, Wanyama, DC Nicolas. Ciira uyu no warugamirio muthi wa kere thutha wa mawakiri a Ekuirwo aya kwiyeheria undu uria wacungiririe thirikari kumahe mawakiri tiga umwe wao no muthi ndugamano ni kwiyumiritie igoti-ini thutha wa mawakiri a thirikari na aria mareheretie matongoretio ni Dansan Omari na Shadrack Wambui kuga niho mararugamirira Ekuirwo. Have served both by email and physically. Kunina ndugamano mawakiri a thirikari ni meyeheririe thutha wa Ekuirwo kuga marenda mawakiri a kwiyethera. To be having an application being argued, an application is being argued. This application must be served upon all parties, not just the state. It must be served upon ikuu, the advocates who are representing the deceased family and the deceased person themselves. Thutha wa Ekuirwo gwitika thitango na kuregana nacio riu thabari ya gwethama na kihoto kia uria Benson na Emmanuel Ndwiga makuire ni yambiriirie. Ekuirwo riu marorete njera-ini ya industrial area na Lang'ata thiini wa thiku ingi 20. Ngiribotera Kameme TV, Njita Gitau wa Wanjiku.